Nĩndu monene ĩrĩa thingithirie tauni ya Naikuru na gucungiriria kurugama kwa Mihang'o ya o muthenya hindi ria ahotani a ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee meyumiririe gukunguira uhotani wao wa iturwa cia governor, senator o ndumwe na ma-MCA. Kanini na kanene maitĩka mabarabara-inĩ mucii-ini wa Naikuru makĩinaga nyĩmbo cia uhotani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari kwa ihinda rĩa mathaa mana. Matongoretio nĩ ũrĩa ũraiyũkirie gĩturwa kĩa ũgavana Lee Kinyanju. Ahotani aya nimacokeirie aikari a mucii wa Naikuru ngatho na kumoria makeyumĩria oro ũguo hindi ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩguo gũgacokia rĩngĩ thirikari ya Jubilee. Kwa niaba ya viongozi ambao wamesimama hapa, tunataka kusema asante kwa wapiga kura wa Nakuru. Sasa tuko pamoja kama timu ya Jubilee na tutazunguka kaunti nzima kama timu ya Jubilee tukitafuta kura za Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto. Hiyo ni sawa sawa? Kinyanju niwe ukahuranira giturwa kia ugavana na tigiti wa kiama kia Jubilee thiini wa kaunti ya Naikuru, nake Susan Kihika akirurukia bendera ya giturwa kia useneta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.